Ihinda-inĩ rĩrĩ riboti cia mĩtino ya barabara cionekete kwa ũingĩ ica ikuhĩ, ũhoro ũrĩa ũrauma kũrĩ NTSA ũrauga atĩ kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ nginyagia mũthia wa mweri wa gatano, andũ 1968 nĩ mathirĩire mĩtino-inĩ ya barabara. Harĩ andũ aya, 699 ao nĩ athii a magũrũ, 181 nĩ matereba, 322 nĩ athii a gũkuo nĩ ngari, 199 nĩ athii a gũkuo nĩ nduthi na tukutuku, atwarithia a mĩithikiri nĩ 29, nao 545 nĩ atwarithia a nduthi, na ũguo ahũthĩri othe a barabara makorio magĩe na ũmenyereri. Twĩ ta ndereba, twĩ ta andũ arĩa maratwarithia boda boda, twĩ ta andũ arĩa marathiĩ magũrũ, twĩ ta andũ arĩa makuĩtwo nĩ matereba na andũ arĩa makuĩtwo nĩ boda boda, tũngĩhota atĩa kũmagitĩra nĩgetha matikagĩe na mĩtino ya barabara? NTSA yugĩte ici nĩcio ikuũ iria nyingĩ mũno cianoneka ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtano mĩaka-inĩ mĩhĩtũku. Ihinda-inĩ o ta rĩrĩ mwaka mũthiru, ikuũ 1800 nĩcio ciandĩkithĩtio. Arĩa morotetwo mũno nĩ gwakĩrĩria kwa mĩtino ĩno nĩ matereba, gũgĩtuĩka nĩ maratwara ngari na ihenya ikĩru. NTSA ĩkiuga njĩra ĩmwe ya kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ nĩ gũtigĩrĩra ngari ciothe cia ũkui wa mũingĩ nĩ igathĩkĩtwo mĩtambo ya gũthima thibindi. Nĩ tũra reviewire curriculum ya andũ arĩa maratwarithia barabara, rĩu tũra make sure ndereba ũrĩa woka kũbundithio gũtwara ngari rĩ, ena ũigĩrĩrĩki kuma o harĩa ũguo arabundithio gũtwara ngari rĩ, ena ũigĩrĩrĩki, nĩ athoma wega, athoma ũrĩa arĩtwaraga ngari, ũrĩa arĩmenyagĩrĩra andũ arĩa angĩ maratwarithia nao, marahũthĩra nao barabara ta andũ a magũrũ, andũ a boda boda. Vidhibiti mwendo ambavyo tuko navyo sasa ni vile vya kidijitali. Ukijaribu tu kucheza navyo, sisi katika ofisi tunaona kwa sababu ni kidijitali, tunaweza kuona kwamba kidhibiti mwendo hicho hakifanyi kazi. Ithabu rĩrĩ rĩa NTSA rĩtitaranĩirie mĩtino ĩrĩa yonekete ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩthiru, kũrĩa andũ makuhĩrĩirie 40 makuĩte mĩtino-inĩ ngũrani. Barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa thikũ-inĩ igĩrĩ thiru nĩ kuonekete ikuũ nyingĩ mũno, andũ 19 magĩkua mĩtino-inĩ ĩrĩ ngũrani handũ hoĩkaine ta Kanyonyo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.